Nitwacokereria ngano cia mwanya niguthii na mbere na kunyitana ithue wona ithare ria kinyoka menya na ihinda ria gutaukirwo muthenya umwe tutaukirwo iguru rigie mitino ya farafara guku bururi nitukumanyithia thiini wa thi ni andu taigana uguo mako magikuona mitino kumana na mitino ya farafara o muthenya na niki tungika nigetha tukorwo tukinyihia mitino ino ya farafara no mbere ya twanjiriirie hena riboti twinayo iguru rigie andu 5 aria makuire kumana na mitino ere ngurani ya farafara umwe ukihanika mwena wa Mwingi no cio ungi ukihanika mwena wa Githii farafara-ini ya kuma Githii kurora kuria Githumo twabe tumenye uria mitino ya kuhanaga coke turikire mwena uyu korwo maithori na kirero giki no gicoki mathaa na thutha aikaria Mwingi no meyeheranie na ihoru riria rimagumeire thutha wa mutino uyu thutha wa nduthi kuguthana na mbathi ikuite athii eri mutwarithia wa nduthi na muthii umwe nio makuite hau nake muthii ucio ungi gukua kiamukira urigitani thibitari-ini nene ya Garissa. Kwa majina naitwa Janet. Mimi sina ya kusema isipokuwa kusema tu serikali yetu kwa mkononi, kwa sababu mimi nimepoteza nchi yangu, lakini serikali tafadhali tunaomba mtuchungulikie. Aikaria gicigo kia Mwingi ni makaire thirikari imaramirie farafara ino na ikire bumps irita njira ya kunyihanyihia mitino gicigo-ini giki. Watu wa mangari hawaheshimu watu wa bodaboda. Wanaona wakana ngari hawataki kujua kama hawa wanabeba uhai, wanaona bodaboda waoni uhai ule huko na hawa watu. Hivi sasa ningependa serikali iweze kuweka bumps kuanzia pale Hatata. Kuna bumps kingine kidogo ambapo hata mtu wa gari kikuja ana overspeed. Na kitu cha kushangaza pale kuna traffic wamesimama pale karibu na hiyo tukio na wanaona watu waki overspeed. Riri tirio ria mbere mutino toyo kuhanika gicigirira-ini giki na riu muingi ugite thirikari ya kuhagika mitatara ya kugiria mitino kuhanika nimekwikirira bumps ciao. Na ni asubuhi leo imetendeka ajali mbili pale. Moja imetendeka kwa mtu ambaye alikuwa anapeleka makaa yake. Ajali ilitendeka pale na baada muda mchache, baada ya dakika lisali moja ndio hii ajali imetokea na tukapoteza watu 3. Na kwa kaunti-ini ya Githii andu ari ni makuite farafara-ini ya kuma Githii guthie Githumo riria matatu igukuite athii 14 iguire rui-ini rwa Sondu. Alafu tuonyeshe huku matatu ino iguire rui thutha wa kuguthana na rori. Andu 13 marathi na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini ya Nyabondo kaunti-ini ya Githumo. Andu matanyihire 3,000 ni makuaga o mwaka bururi-ini kumana na mitino ya farafara na mitino ino kaingi eigihaga mambura maria turi mathiguku. Ambazo ndema kaza ni sisi huyo kijana nani najua huyo kijana jina yake. Kiriro kiu kia mwiritu ucio nikio tukugeria uko tukigeria kweheria mambura-ini maya mathiguku nigetha tukiruga mwaka wa 2021 tuko tukiruga mwaka ucio tukiri hamwe tutikaruge mwaka na ihoru na tukorwo tukiuga mwaka uyu turi ni ukoretwo na morito maige mbere ya tukinyite guku bururi tukumanyithio ria mitino ihana tukiringithania mwaka muhituku wa 2019 na mwaka uyu turi wa 2020 twamba tukumanyithio horo wigie mitino ya farafara thiini wa thi. Uthuthuria uyu wikitwo ni honge igiri ruhonge rwa ngwataniro ya urumwe wa mabururi niyo UN na ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi niruo WHO makiria andu milioni 1 na andu 350 nio makuaga o mwaka kumana na mitino ya farafara na gicunje kinene kia andu aya makoragwo thiini wa gitaru kia Afrika. Uhoro wa kumakania ni ati hari ngari iria ciothe ikoragwo kuo thiini wa thi gitaru kia Afrika nikio kiri na ngari iria nini muno no ni kuo mitino iria meigi muno ihanikaga thiini wa thi. Mitino eno niyo yuraga andu aria ingi muno aria mari na ukuru wa miaka eno gatagati ka miaka 5 ici ni ciana nini gukinya miaka 29 giki ni gicunje kinene kia andu ethi guku bururi-ini kiria gitongoreti hari andu aya gukuru magikua ni mitino ya farafara kuringana na WHO. Aria maga gukua ri ni makora ni amwe ni magiaga nguraro itiganete iria imatigaga na nguraro igutuma muturire wao cenjie kuma hau tondu riria kwa muhiano mundu agurara munyiginyigi kana mugongo
thutha ucio moni ale magone gukinyukia kana kuruta wira na moko make andu makaje guikara thiini wa wheelchair he maundu maigana na mahanikaga wa mbere mundu ucio ni ekuremwo ni guthii na mbere na kuruta wira wa keri aya kuremwo ni kurutira wira we mwene uguo no nginya hakorwo na mundu ungi hihi uramumenyerera kana kumutungatira nguraro ni nyingi muno iri ciumanaga na mitino ya barabara angiginya makaringwo mitwe na makanjia morito mage kumana na mitino ta ino acio ni andu makiria milioni 50 no kana maundu maya twatararia ni thiini wa thi imwana ri ni koragwo na miaki muno ya gutengeria ngari na nikio imwana iria ire thi wa ukoro wa miaka 25 makuaga ukiringithania na airetu aria mari thi wa miaka eno gwatanano ya ugima wa mwiri thiini wa thi WHO yugite imwana iria ire na thi wa ukoro wa maita matatu gukua kumana na tanyuete kindu uri ugutwariria ngari yo andu boda boda nao ni makoragwo na mutugo uyu muno ati kumaigira ndira maigirira kuria matura-ini mundu kana riria kwina thiguku magathie makanywa igire ithatu no ningi ni marenda gukorwo magithii na mbere na wira wao makaiga miturire yao gwatine na andu aria marakua no ririkane riria mitino tene yahanika mundu akua mundu ucio arari muruti wa wira mundu ucio hiya na ciana areraga uguo miturire kana muturire wa mucio ucio ni waharagana kumana na kaundu kanini tungigiriria tutige kunywa njohi tucoke tutwarithie boda boda kana ngari kana meithikiri undu uria ungi ninge ukoragwo gicungiriria mitino ni ariu aha ona matire ngari ni matira twarithie meithikiri kana ngari kana ginya boda boda kana nduthi ni mundu akaigira kirafu agacoka akauma kirafu akagaria gukirania bara ari muriu undu ucio naguo ni ukoragwo ugicungiriria mitino na gikiro kinene haya kwaga ngobia cia kwigitira haha kana uhoro uyu hutitie twarithia boda boda na atwarithia a meithikiri ni tuko tugitigirira ni twigitira nigetha ona wagwa kana riria wakona mutino ugakorwo wi mugitire farafara thuku haha riu ni thirikari cieri thirikari cia matura na thirikari nene rimwe mitino no ni yumanaga na matereba a ngari ukorwo hi makigeria guthemana na marima matiganite maria mari thiini wa farafara uguo farafara ona cio niciegerire gukorwo igithondekwo tutigirire mitino ndinahanika ningi ngari takinyanirie ikiro ngari ciothe cia kuya muingi niciegerire gukorwo igithie inspection na guku ni gukoragwo na ungumania reke tugi uria kuri riria ngari ya hitukio na ni ihaki hihi ndereba wa ngari yo aranengeranite undu ucio no wigaga muingi hatikaini ya gukorwo hari na uhotekeku munene wa gukorwo ngari yo ikirehe mutino ningi kwaga maruri ma barabara handu haria hothe hena githioro kana hena kona hagirire gukorwo na rori handu haria hena bumps hagirire gukorwo na rori handu hena cukuru hihi ciana ni ikoragwo igikirania hena rori uguo ruhonge rwa NTSA ruhonge rwa waki wa barabara kuhitukira ministry ya ukui haha niyo magiriro gukorwo magitigirira barabara ciothe ciena marori muthia kwaga uthaitiri mukinyaniru ni kwaga uthaitiri mukinyaniru na njira iriku riria gwakorwo na mutino wa barabara kana mutino wa barabara wahanika ri ti andu ingi makoragwo mari na umenyo wa wakora handu hena mutino wagirire kuhonokia andu na njira etari atia ni ukoraga aria marakinya haria mutino wahanika maria mbere manyitaga andu makamagucia magicire ni kumahonokia maramahonokia ugekira mundu ucio nguraro makiria ni gukorwo angiko mundu ucio ko muhiano umwe na nguraro ya munyiginyigi kana mugongo umugucie kana umwe na iguru na njira itagirire mundu ucio ni ukumuguraria makiria kana nginya no akue kumana na wendi waku wa kuhonokia mundu ucio uguo ni kwagire ukorwo na githomo hihi kuhitukira ministry ya ukui guku bururi-ini githomo gia guthomithia andu uria uthaitiri wa mbere wagirire gwikwo atia riria hari na mutino wa barabara kwa muhiano marigitari maugaga ugikora cuma igirite mwiri wa mundu ndukamigucie yume ni gukorwo igirite thiini wa mwiri hihi hota gukorwo inyitirire mukiha undu thakame itangiura mundu ucio akue reke ikare o hau no ningi arigitani kana atugati arori makorwo magikinya hau na ihenya otoria kungihotekeka motungata maria mangi hi mekwenda magacirithio guku bururi-ini ri ni matunyaga kana ri cio ikeneta ambulances bururi maria matongoretie thiini wa thi bururi wa Ngeretha bururi wa America
Kũngĩkorwo na mutino wa barabara nĩ makoragwo na namba ĩrĩa o mahũraga na tunyaga kana ambulance gekinyia hau ũndũ ũcio naguo gakorwo gĩteithĩrĩria gũthaitĩra mitino ya barabara. Haya, mũgene mũtare nitwataũkĩrwo igũrũ rĩgiĩ mitino ya barabara na imwe cia njĩra iria mitino ya barabara ĩkoragwo ĩkĩhanĩka, na twĩgũtarĩria gĩthomo gĩkĩ turenda tũgĩcemania rĩngĩ tũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ mwaka turorete wa 2021 na nĩ ũndũ wa mathaa hĩkĩtwo mũno. Hau nĩho tũkũrĩkĩria mohoro maitũ ma Inooro thaa 3 hamwe na nginya taũkĩrwo tũgũcokeria ngatho cia mwanya ya no ũtukũ mwega. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Wangari wa Macharia thĩinĩ wa metha itũ Yotaũri na njĩra ya ciĩko.